Gũkũ nĩ kĩara-inĩ gĩa gĩko gĩa Kang'oki icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Thĩka kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu. Kũrĩ andũ marokaga gũthathaũrania gĩko kĩrĩa gĩateo gũkũ kuma mĩkawa-inĩ taũni-inĩ ĩyo, gĩko kuma ciikaro-inĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na cukuru kuma taũni-inĩ ya Thĩka na matũũra marĩa marigicĩirie, na mongania gĩko gĩkĩ macokaga gũkĩendia na makemathĩra mũgate wao wa o mũthenya. Rĩu ithuĩ tũrutaga wĩra wa kũrogotera ngũrwe irio. Nĩ ndutĩte wĩra wa mĩaka 13 ndokĩ ndĩ kairĩtu kanini, ngĩgĩra mũciĩ kũu, ngĩgĩa ciana kũu na nĩ thomithĩtie. No marĩ imathĩro-inĩ rĩrĩ, makoragwo hatĩka-inĩ ya kũnyita gĩko na moko kĩrĩa kĩngĩmatambĩria mĩrimũ na ona kũhuhia rũkũngũ na ndogo ya gĩko kĩu na ũguo kũmaiga hatĩka-inĩ. Kang'oki nĩ tũgeragĩra challenge nyingĩ mũno, nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ kũu nĩ takataka ĩrehagwo na takataka icio ciumaga kũndũ different, na takataka ũyũ ndũramenya nĩkĩ gĩũkĩte tondũ nĩ kĩrogotirwo kũndũ, rĩngĩ thibitarĩ, rĩngĩ mburoti, ndũramenya nĩkĩ. Rĩu wareherwo we ĩrapĩtwo we, rĩu ithuĩ tũthiaga hau tũgatumũra na nĩ risk mũno, ndũramenya nĩ ũgũkora macindano maumĩte thibitarĩ. Nĩ tũcemanagia na mathĩna maingĩ tondũ angorwo nĩ gloves cia moko tũtikoragwo nacio, ongorwo nĩ gumboots tũtirĩ, angorwo nĩ indo cia kwĩrigĩrĩria cia nguo tũtirĩ. Nĩkĩo ikundi cia wendi mwega hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie inyitanĩire na kũhe andũ acio tũbuti, kobokobo hamwe na indo cia kũmagitĩra moko mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Thĩka. Na frequent huko dump site sababu naenda kuchukua zile plastic kununua kutoka kwao. Wakati nilikuwa natembea huko kwa mara kadhaa, niliona wako na shida ya kupata hizi vifaa za kujichunga, na sasa pia wanafanya biashara huko. The department ya ciana thĩinĩ wa county nĩ ĩreka baseline survey kĩara-inĩ kĩu nĩguo kũgeria one gũtĩkĩra kĩa ciana iria ituĩkĩte nĩ ciũkaga kĩara-inĩ kĩu, na ũhoro ningĩ wa kũgeria gũkĩrora ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa mangĩ mangĩkorwo marĩ kĩara-inĩ kĩu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrauga andũ acio nĩ a bata harĩ gũtigĩrĩra matũũra ma kaunti ĩyo nĩ mathera na gũtinagĩa na irĩma cia gĩko ciara-inĩ, na nĩkĩo ĩrameciria. Through the intervention of His Excellency the Governor, andũ aya me kĩara kĩa Kang'oki nĩ maraorganizwo into a cooperative nĩguo makorwo atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnini monaga nĩ makũhota gũkĩiga na njĩra njega na kĩhote kũmateithia ona bamĩrĩ ciao mwena wĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Thĩka nĩ ĩmwe ya taũni iria irĩ mĩhang'o mĩingĩ kumana na iganda iria imĩrigicĩirie hamwe na gĩcagi gĩa Kĩandutu, na o ta taũni ingĩ Kenya ĩkoretwo ĩkĩgeria gwetha njĩra cia kũng'ethanĩra na gĩko. Kaunti ya Kiambu ĩkiuga nĩ ĩgũrĩte mũtambo wa ciringi mirioni 250 wa gũthĩa gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.